Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩnyitĩte itemi rĩa kũgacĩrithia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno na njĩra ya gũkuhĩrĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ, kũrĩa ĩtanyĩte gũkorwo yakĩte mathibitarĩ 16 ma gĩkĩro kĩa level 3 kaunti-inĩ ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thibitarĩ wa Gathiga ũrĩa nĩ wa gĩkĩro kĩa level 3 itũũra-inĩ rĩa Nyathũna gĩcigo-inĩ gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, Gavana wa kaunti ĩno Kimani Wamatangi nĩaugĩte mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũkũgunĩka na motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ĩna theatre, ĩna laboratory ya gũthima maũndũ mothe, nĩ twĩkĩrĩte mbeca cia macini ciothe, mandagĩtarĩ mothe me haha, hena wodi cia maternity. Twaiga twĩna twaiga twĩna itanda 16 cia maternity, 10 cia general, nĩ twanyitana na 8 cia twana. Oho Wamatangi nĩ augĩte wona thibitarĩ ũyũ warĩkĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte, arwaru rĩu matirĩgiĩkaga rĩngĩ gwetha motungata ma ũrigitani kũngĩ, kuona rĩu nĩ mareherwo motungata maya hakuhĩ nao. Gũtirĩ theatre ĩngĩ ũrathiĩ, hatirĩ mũndũ ũkoima haha Gathiga kana matũra maya gũtuĩke atĩ wathiĩ kwara mũraini Kĩhara kana wathiĩ thibitarĩ Gĩkũyũ kana Wangigĩ. Ĩno thibitarĩ hatirĩ ũndũ wĩkagwo Kĩhara kana Wangigĩ kana Kiambu ũtarekwo haha thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Mwena-inĩ wake minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Elias Maina augĩte thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo na indo ciothe cia gĩkĩro kĩa level 3 arĩ hamwe na theatre. Kuna miradi kama hii mingine mingi katika county ambayo department ya health inafanya. Watu wale tunafanya kazi na wao kwa health wananiambia kutoka miaka 10 kutoka county itengenezwe, hawajawahi kusimamia miradi ya mahospitali kama wakati huu. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie gavana Wamatangi nĩ kũhingia ciĩranĩro iria akoretwo amerĩire. Aingĩ aitũ nĩ tũgũteithĩka, ona ciana citũ iria iraheo ciana, ona no tũthire Wangigĩ kana tũthiĩ Gaciĩ, no rĩu ĩ haha ĩna ũteithio mũnene. Thibitarĩ ĩno ĩkũrehe maendeleo manene mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.